aingi muno mwiroreri ni gutambura mutambo wa Mount Kenya TV ni jitago wakarura manyara turathi na mbere na ihua ria wendo na muthenya wa umuthi topic ire rarugama kana undu ria ndenda tukorwo tukirumia naguo ni uhoro wa ndigano no ndigano ingigakinya gutuika ati mutumio ni iganiga reke nie nyume thiri aimite angigakinya haha hakuga ni ni ndaremwo na ni ndaremwo nginya inyue andu itura na arata na muci mukaiga ii ni mareke tu akiume tondu maundu ni maritohire no utanakinya ho ri gathabari kau ri andu ingi matikamenyaga macitukagira rimwe ati ah matiganire no ni kii gwathire na mbere nigetha matigane hau niho turi na nikio twina rugano rwa Esther nigetha turi atiriri akinyire hau ati na nginya ini kahinda ni gaka aikarire gite giki utuko wa muthi ri akoretwo thabari yake ihana atia na ciana ciake Mutu wako tuli mwega. Mutu wako kena totali mwega. Iyo ndage twari roku muciye. Agiuka, ayuko tukuka makamu. Moro wanyo kane gwikara nawe nginya mutu ni adiga. Agutiga, okay. Nathi. Athi muci mamia kigwa ruo muno. Tondu mamino wani chukurikira. Dika na mamito oka kapu mwani nginya ena giko. Tondu ngiarire kwene ndari na fear yoga kundora. Arire kwene nigetha ndehetwo irio at least. Ku ni agikina ni mundu mwani eyi kana udake ya kundora. Hiwe dadi my brother that goko we. Augire gutini mundu nginya guthiko muihuhiria. Nikara na kuwe nyika duti muruku murora wa hetu ke watanahiro na ke kahi ndo na kaire tukabere na lahe kahi ni agioka kijaya no kire gemeni jokire dioririo kiria kingi kai agitiga jo hitadi kwita to ndikara uci ndatiga ndarugo to mikorogo na ngahiruro gacai kagira iria kaduge cai akiduge just for 4 days ah muthuri so ni mwega jugire ne jugire ne tio muthuri so ni ale da da kuhurwo muno how di kuhurwo aruta maguru ngoni ni aruta ni cio ni wa gatano I my mama akiona riu mami au no mami ndarami adika ate etoma mutume me brother di koro Esther riu rajije mudu akudugira arafu we diedaga hidedo diedaga mudu amenye thini wa ndiragerera ona uburoti ku dieda kurugirwo tondu dinatigirwo bia dieda kurugirwo ni mudu dieda ni mwenye oko ni kanyuka dina ku mudu kadora yoko ni gana ngari akanyamuka ya kuhota tondu guka mudu akuduge ni akunde hema expenses maingi haha na ni akumnya dije kindu na dieda ni ndirahithirira mucio muno ona iro rangihuru guti mudu uramenya ona migira mwira wanda inuka mucinde tucidikwaria alafu ndauga gati riu wanda mwira no gucokai tifata kapagire tu ndaraga rukanjoke tondu ndiramwe ni uriwo na no gucoka ei mama tifata Imami gebia kuhiyo mutumia my brother. Muthenya wa gatano nugo kire muri. Ru agicokira jo yake kama kawaida. No ndio na mudu wa ukidugata. 2 weeks ngicenjia mwana hau methaini. Niwa jo kawagire ki? Mwana ndagire ki? Kawagire ki? Kimure niki? Ndaga tari kahi kau. Gimira ine kahi. Ha, kai ni mwega. Tondre ugite ukonde kairetu. Ni ndigirira nguru igire. Na botige si migire ginyo gigatuka wakurekererio kuma thibitari hihi hatiri handu na thimaki wire tuhe marito mare gwita mwana ni getha tukihuria maratathi ma mwana uyu mwana riu ndi yakemenya ni marito ngiyo marito fafa mwanake ni ndi ndi akimwetire akimuketio gicagi ndu ni nuketio gicagi agikemenya marito atakiri haha mwathani ona ciaria oni mari ni gamuno kuti urito uyu wakona mari ani matumite miaka ino na jikare guku mamu wa uta samani ni ukijiresta mutumia ikaraga o mundu akiragiririo mundu na rimwe nä akiraga rä u nä anyumagä rä kuo mäaka ä nona ndikarä tondå wake nä mamu ona nä anyumagä rä ria må no na nyendete må no na thä ci må ciari å cio ndä mwendete tondå nä mwega ndä må hete gä tio ona må thi å yå rä u ä akä nja ngä mwa nä kahä å njä ra hä nä weka wega tondå ngåa nä kairä tu ni ndingirera nguru igiri ndirenda gugie na hinya ndia ona muthuri gumwe muthenya wa muico ndirenda gugie hinya ikici kwanyu to ni ndingirera nguru igiri ngisaga tukikara hikana kere mwana gitukane anene anene hanini bara sige soka kama kawaida fujo akigiro riu niro honi dimi akore umire aigira nyumba akora mwana ikahumu akamuringa riko kanikanene akahura mwana akamuringa ndire na fata wa mwana aenda kuhura no ndira hata ukanda direct ku ngutani duwa kabe mwa uda ndigoria nitukambia riu haro tikira kwende ndahurirwo kinganga-ine handu hategaga marori tukigicana nyumba yani ndimenya mahitia mari mako kana ndakihitite tondu ndithamia angurä tå kaina andå a må njengo hau nja twä ikaraga nä gwakagwo rä u nä kwari tå raria hau na arå me makiumä ra må njä tå kä aria hau ngä tinä aingä ra iti må thuri nä ndamå tä ä te må no ngä kä ngä ra nyå mba kenya nä kä mwä raga na arå me cio å cio nä cio nä mwenda gå thi na oå maraya ngä mwa rä u wanjire horo wa nä å ndå itoä ngä mwa thirä nä å ngä tå rwa maraya tamia no tå hå raga nawe ndi å ndå ngä njå ä nä guo ndagä cokiri ga nä kä gatå mä re ngä hurwo ngä tengerio tugitengeraria nginyitirwo handu gatagatä-inä handu ndikana harä ha marori andu matigagira na marori rumemeihå rä te hau riu anyitaä akä nguta akä nduta nguo
ahura gaitari nguno ndina skati ndina ngucha na kuigurwa rahwa ni handu farainini ayoka mudu mimite na kuoka mathie teme we mudu mukigu muno ona koni harorenda ndukuhura rurane na arume ona ningwenda kuha mutunya muda muhuragira fara muda muhuragira nyumba tiga uzoni uro ikurwa riu magbia kungangana no ciongire gikire kio gicoka nyumba na ndire nguo na ne nguma ta haha nyumire fara na ndire nguo gicoka nyumba agiuka okay moke na muranyina kire muranyina iyo nyumba dinge hingura Esther jail wabe mutware kwao huko dinge hingura gigitoro muci ikara ni kama kawaida na sona tona ndio ndio katweli ndio kana hedi abere kuzina ko tondu kugwa gituri te ginya kali kanwa kwao niku ndamenya kwao niku tugigithi ni ayo kire na akigira kama kawaida ni soka kama kawaida ndiri nukure galega riu ndiri agatanda tu ndiri nukure akwira tusoke ni wale galegire hido moke na brother ake ndia kiso ndia kire gire no twa gicokire turega yawe ndia regaga my brother ni adeithagia ndia regaga tuisoka no twa kinya nyumba I ngihwa ngai adeithia tuhoe ngimunyita moko ngimenda tuhoe tukihoya ngicoka ngira ngai atiriri he undu umwe ngwenda ngai ni ndurite na icokiriri ngingo muno he undu ndirenda kumenya muthuri uyu ngai mwathani uko muci ndiagwetire muthuri hindi iyo ngimwira uko muci uyu ni witu kai baba ndahoya ucenji na tutuure na thayu itu no nyendete muci tugigikara gikara we handu twikinya ngungu twikara botini handu twahuranaga nginya radio tukaingatwo twatuingatagwo botini yaro tukiingatwo tugithi kundu kungi riu ni giatuke gutiganai hindi iyo ngai ahonokirie gikuo ni ndirikanaga okire anyitirwo tuku hindi iyo ni ndatua mikwa ndambia kwendia thabuni no ni ndiuhithie tondu okorwo ni guitwo nenda ndute wira no riu ni ndona ni ndeceke riu ona uteithio ya ndeithagia ni uthirire onake ni aharire riu ni ambie kwa na mundu urahara tondu wahikia mamuriri athira riu onake ni ndona mbeca iria onaga mbere kuona ni ndambia riu kuhanga atisi ngamwira urihe cukuru ndamwiraga urihe thukuru ni ngure irio ngagura irio cukuru yakinya kuriho ndakuriha mwana ikara nyumba ngona ni uraconoka no nie ngariha cukuru ngamacaga tugicenjanie we guraga irio nijikete riu handambia guthukuma ndihe cukuru akinya akinjia atiri ndio wira ucio tondu na hindi utararutaga miaka iyo ikaite uguo ni ndiakuheaga gia kwa ngaona ni ma ni kihoto no arakiheaga ngitige wira no ndatiga thina niguo raingi riu ndatigaa niguo ndatuika ngombo muno riu muthi ucio twatiganie ndirikanaga okire anyitirwo akinyitwo ni bori akiruma muthigari akinyitwo ngiuma wira ngiuka gikora nyitetwo ngiuria ngikirwo ngithi handu mukawaini na ngiyathi mitha nduta muno muthuri ucio akinjira atiriri nikiro enda ngima ndia kugura irio haha tondu ndari ngikaruga I ningucererwo ndimutwarirwo niguo ni anyitirwo at least jakararire ndimutwarire irio muthuri ucio anjiria atiriri kai athuri a makoma maina tumia matimenyaga I na watumia makombe na thuri matiwe ko wako nginyi tonda ngindehera irio na we ni we ucio urumite nginya farafara ine na ni irio ri uragurwo tware ngimutwarira irio no ndakinya forithi agiitu agiuka hajuye tia kuhenania ni irio wandehera woka gukoma na thigari ici tia kuhenia ni irio wandehera eno eno urume nginya forithi thiini ona ndarire rugo ni muthigari arumite ona ndarire irio iria agitigana nacio ni gikinuka ngima hu jaguria muthigari ucio atiri ukwenda mbia cigana murekie kijira wedo ina mutu mwega arikyo emriwo mugithi kuragana ekiarare ngamureke kiroko ngamureke kiroko ngimoka ndabia cigana kije study ngiwiti ya kindu ndo yaini ndigikwiti ya kindu wedi ngithi muci ngikoma ruci ningi ukira ngiharia nigetha thiwira tocimi nake murango ini ta hari uguo ndina mwana mugongo kana kwa kanini ke mugongo na ndina ifu to ndirige thabuni wa mai ndina ifu akeje coka nyumba he ngikwetha mbiri ya njira uenda gucoka kunjita na ndina mwana akunjita nawe mwana ndigucoka ngima ndigucoka ndina gucoka ngima ndigucoka ngija githiwira he finally ni ukugia urume ni ndigucoka ni arethera no bai vire ke ni mamwagi mutumia wothe wina siringi yake ni ari urugari waga siringi mutige kiugo horo wa kuko kali vina mutige nje kugo horo wa besa atumia aria me besa ri urumoi mako ehure ndo besa ni jega ni ko urugari no ni jega ni akunjita na uyu mwana niguo kitumia kwa gucoka ni desidi ni akunjita no no gwesta ri wari besa no skoro sike play ka roro kanini gakuga atiri ru hare nginyite ri ona no hote no de rugamie ni na cena ciakwa tutingirarira itondo ni aredi ndoro mungi kuya ni kuya ndire reke mungi ya ngi ni murumangie eh miaka ni ya milioni ja akaingira thini na atiko hau no tondo in that particular time ndari na any other way out gutire gutire njire no rewe no akoro ndamenyana ate ni urugari wa mbesa
No, ni ahe na kiondo kiramwe a little bit of a cardio kwira atiri. Where no way hotel. He na kiondo kiramwe thini wake. I think you are not that desperate. No way hotel. Dogodi kora? Kora ko. Dogodi kora ko. Kogwe re ndoe in that particular case. God sees you and develop no kurake menyate no akoro independent ukra independent and develop God sees you face the situation. Kogwe Orna to kiga gathiringi he ka undu geka. Hau ndirarega. Ni kara he mundu courage. No to tuga te besa nitho. Turauga only that we are saying at this particular time fact emwe ya contribute ka match ya ke go itikira to stay in the slavery. Ne ya baya ruto. Na fact ne ate mundu ni wa hiagai. Ndio kinyire kwa kinyati oni arahe mundu oyo yo ndio kinyire watikati ni arahe sukuru in that particular time angeli county ginya the conversations dia makoreto no hingwe no arareha ni irasenjia ona ni se handu isenjirie he handu isenjirie akeli gatiriri we ndukireke ngagura irio nayo no kogwa hada ne asenji no he handu akugita ti matiaranagiri no ruha hajia kuona kanyamu ri ni haya conversation kugo Esther ndajira nguhira ndakunjira tiriri maita maingi atumia aria mahuragwo na magaikaro ku makorogo mena ciuria hakirini ciao cia kuga tiriri to uria we eyuragia kahinda mbere akigatiriri riu ndainuka ri nguthiku nguituri nguko kwina thina uria munene makirio na ukira ukafa guku ndirari ai na ndakihuro no no vina wangu ikara guku athina mbere na kuhuru ne kuiyuria yuria tiriri daima ri ndathiku yako no adigwa ndari nyina ndari ithe ai mari athiku kavati kare no yo tui tondikire na kundu wa guthi gucia guthiaga tiriri maita maingire na uyu niguo uma atumia maita maingi ona aria me wira iona aria me mawira mutumia mahinda maria aingira thini wa kihikori ni undu wa haria twira gwa tiri muthuri niwe provider ena niwe provider ona uria we na indo ciake aingi aingira kihikoini ahanago na indo cio ciake ta hana titara menyo na ku manage na noigwa ni ciake na ni aturite na nikio na ni ukoraga mutumia hika ugakora ni magia na joint account na muthuri we na mbeca ci kama ni jago ni muthuri which is very correct in fact finances ni wega muno muthuri ake handu no wega no ni turike ari topic iyo ni wega no riu ri no hari na njira ingi kuringana na muturi atwi naguo ri ni turabatara atumia matuike empowered financially ni tondu atuike empowered nake mutumia atuike empowered ri ndakahuthire power me empowerment ino atiriri atiri ni ndagia ri kiundu gia kuhura muthuri ku ri tondu ningi it's a two way sides tondu ni ri kwe mutumia ukutuika empowered na bado akure submissive na kure mutumia ugutuika empowered amerie hia amerie hia na ni kuri ni tukionete cases ta icio no mani atiriri kesi ya Esther ri gwiciria mbeca ni ciatumire agie na kahinya ni agire na kaurugari kangiga kuona atiriri na nona to mbeca ona haria ambire kwamba kwira atiriri ni ndanakwe he handu akunywa ndawa akwe haria ambire kwi ihuria kiuga atiriri ona koro muthuri wakwa no akwe ri no ndare ciana iriku in fact hau ni yari turning point yake no ngira kuma hau ni ho anjirie gwicianga no thondeke thabuni aga no nyendie hau ni ho anjirie kwiona atiriri no ahote gwika undu koguo mbeca igicoka gukacio kire kuongerera mwaki tondu uguo waiga mwangire noigwa ahuragwo na gaikaro ku noigwa e handu ekuhuritwo ati gwakomete eigwa tha 11 no handu imiathire aikaririe ku na tanathie no haha macemania murango-ini amwira coka no amwira ndigucoka tondu ruhe na kaurugari kangigoka na ni ambire ru ni ambia gucia no kiambire ya kwaje kuhinguka maitho ni anje kuona atiriri ndigucoka tondu tene ndangia mucokeini ona kuma muthenya wa mbere uria hikirio ruo ngugete oko ndigukuhikio muthiri koguo gucia muturi wake mwangi aturite riru yakona deadline yakoragwa na mbere ni kwenda hena kaundu agweta atumia me mucie na ni aregwa ndangeinuka ni tondu wa maybe situation ya mucie hena maundu mangi mere matumaga andu angi mastay atumia angi mastay ona makihura ko undu wa mbere ni ciana hena mutumia ona ngurumio mbara aruri atiriri na ndathiri ciana ciakwa wa gatatu ni ungi angi makoroho riri image image yake ndathiri makaugaga ati maundu macio mathatu ona makiongagira ona mangiongerero mangi ni very very possible marato wa mutumia araikara in slavery no hena kiuria yoria ndathie ciana ndathie andu mekugatia
Na gweka undura wagireere ati tondu wasian ni ndo cietago excesses hena muthuri ndite muno etago itati na hena kiundu kimwanjeria ndi mwana kimunini ndi kiywa kinjira atiriri in life avoid all extremes andara makoro magikara kiundu kiure aterego tondu wasian ai ena kindu gitago a religious extreme de kwenda kometa Christian extreme and in what religious extreme a sacrifice any other factor ginyagia ya mwanoyo ni tondu waka undu kamwe my religious extreme says de ngiuma guko that indoctrination no akwire hau na tadu de giwa point yo no atoro pastor radike no igwe ni akuigwa mundu cio tena uga wega ringi no ndiruga at the sometimes no akoko to realist reality rauga atiriri mwanoyo arakwenda wa life na mwanoyo handu athome violent today. Sometimes they na get a divorce. No, sometimes no separate. Mwano yake na sanity. Sometimes no na kendo gitao kinya mubiro githako. Wa kinya dakika, ikoro dakika 45. Dakika 45. Yake dakika 45 li. Andora makoma maintain the pressure. Mena pressure nyinge muno. Ni mahia go gata imu getago betago half time. Half time mwiro ni yakugaria goes out that pressure. Nikeda ati gothiegate ungimutwara na 8 minutes continuously mundu ni ora strain. So sometimes if the system ni rago strain ni muno either ka half time ungikurumio muno ri either ka half time kidogo ndinaugate no ora no either ka half time one ni kuhe sanity ya ciana ici rigu aruga mwana wa mbere ndoi kwao niku ni uri athameti ndoi kwa mami niku tondu atwiragwo nake Najira. No, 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 on that point today, no, no, half time. No, no, case ya my sister no, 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 Eh, do ne tokwago na murata a very genuine friend. Oh yes. Tondu ti andu othe ungikihema undu muthe. No akoro ndina murata a very genuine friend. De higukagira nigetha ki tondu maundu mothe o undu othe ni urinjireirio geragira. Ni tondu no jithe half time na nyambe nyume. Ikwa ihinda rigana ona. Tari ri we ni ethaga. No igwa ni imaga no riu yake imaga gacoka matemene na ufara ri. Akaigwa ngani ehia. Koguo ri ndireciria atiriri. Ona ikoro ni kuri na yakuma tondu gukiri handu ingigithie wone riu haha ri. Haha jagirio kwa bako kati no riri ni tubatarite ku embrace uhoro wa kwaraniria tugaikara tukiaranagiria atinjethe murata na haha ndikwenda kuga muno mwangiya ka undu wa gweta muhunji ora twirorera ringi no akinya handu neta tutaroigo ria kwagirire ni wega muno ahunjia itu na ni matwikaga wega muno ni gutuhunjiria no maita maingi ahunjia itu ri matuhunjagiria cia guthie na iguru no cia gukuthi matitwiraga ria tugwika atia koguo ri na ni wega akanjira ehe maundu mangithuka wagirire kuhoya jagirire kwihinga kuria thiku cigana na which is good na mahoya ni mateithagia muno no ma ni atiriri umuntu urahura gudi arabatara kuhoerwo ithe ni fatete kwamba gukiehera gudi ino akihure riera onoko ni ngumuhera ndikamuhera ndi hau ndurithie ndungihura gura gudi tondu uyu ni ahoyaga no ahuritwe haha thi no igwa kiwe kiye ekuguru gutura guturaga koguo ahoyaga no arahurwo gudi na macoka makahoera muci na macoka ni igwa kiye ni aramure tunyitane tuhoe amarikia kuhoya ri akahurwo koguo ri ni wega mahoya no wega maundu mamuri ni marabatara gwikirwo giko ni tondu twiragwa atiriri ngai ya uria twikagira na ithu ni turi wira witu koguo do your part ngai ni egwika wira wake koguo na okiko no turagithie kanithaini na gukihoya ti kuru no wega tumenye atiriri kwaraniria ri twiragwo kuhoya ni kwaraniria na ngai no ni hari part ya kwaraniria na mundu koguo ni ndirabatara njethe mwenzangu ha ndimwire mwangi riu handu haha hari hakinyite ri ai ni ndaigua ta ngututhuka riu twaria ri ni kundeithia ona okorwo ndekuheanja kwaria kuu ni kurutururaga
ni kuruturuga nareke njuge atiriri taru muno muno kuricagi ni kuria tuikaraga ri ni ukoraga ringi andu ingi ni undu wa kumenyerana na kumenyana muno ri ingihetia andu ewe murata wakwa muno mwangiri njukanga kuhenange inge iturura hariwe wakarura ni my friend kamuhe uhoro wakwa wothe ni ndute we murata wakwa no rucio ndeto icio ngacigua na andu angi koguo ni irabatara riri ona ni kwimenya tuike kindu gitagwo self awareness nigetha ati wakarura angihe mwangi ndeto ciakwa ri itikundura muno nigetha hote kwimenya to ringi no nyende gukorwo ndi na murata wa ma no to tuikaranitie families na andu meyaini ri ringi ni ndiraga handu ingithie kuga okorwo ni uhoro wa andu atarani ri kuri andu matahotaga gukinyira atarani wega eto ringi ona ndoi ungi oe mutarani ni pastor wake which is good no pastor ringi ni brother ya muthuri wakwa ndiuka ni urona koguo kona ati maundu maya ndatwara ri ni mwega na ni twateithanie to no ringi megucoka mathi marienda as brothers ndeto ici cinjokerere koguo ri ni harabatara wethe mundu a specific person in fact you know yethe kinyo noko ni mamu wanyu ye ko niwe ndio mundu akirio da maiguthane onoko ni mamu wanyu to ni njwe kwa sanyina wa mundu ndeto ciaku ni hinya muno aciari to no na no cikuwete ndirauga andu makerie na manyina to ningeti wega ndeto cia muci kwaria na mamu wanyu tondu ningi ungithie kuhea mamu wanyu ndeto ri na ndeto cia gwaku tiga ugitwarira andu wanyu to ni ukumenithia muthuri uyu kiundu ki my brother ugatiriri andu matienda kunina status katia itore etuonagia mutumia muhikwe mundu wa bata muno which is true no wega status yo yagutanio na muthuri ri ni njega muno no riri ni gwihinyiriria nigetha ndure ndi muhiku ni gwihinyiriria njagireire gwika atia either ndihage na separation ya bejere kana jethe jireri ngidithia ngetha mundu mutarani ngamurari mundu mahano na ni wega ndu mwiroreri bitu ni kwega kumenya atiriri ona ithu mwigwa tukiaria no tugia challenges na tutikiraga na no tori issues tondu tuthe ni wa marriages na maundu ma mageragirwo ni acio mwina kunjo na ithu ni tugeragira so what we do ni tugia ihinda ria gwika ati na no wega ndu itumamenya atiriri kwaria ni guteithagia kindu kinene muno tondu na muthuri ucio waku no ko na kuhura to mutiaragia ni tondu no ko hi ungimuikaririe thiri na kwaria ningi ti ngukiri medeba mige ya kwaria koguo akarura ni wega program yo taici ni njega igokaga na igateithia andu itu nigetha andu itu makamenya atiriri yes haha ri koro ni direkete yo uri ni ngira no korwo uyu o hari aingirire meri ri na na ri no ko hari kaundu kahitanire tondu riu ri aingirire muthuri ra muhikirie ndaigwe kiga ni ari mukuru kumukira a expectaga mutumia ndu kana kai tukame kai 15 riu agicoka igwa kai tukara hura bila nie nyonete muiritu gwitu waikire ena 15 years kendo 15 and a half muire tu sore ri ahikire ri tuire tu toto twa guku uramukora makihura banya nao makirwa ndu ri unde mahu ni hwari na rafiti thini wake ri muthuri wake ri wa murora ri the good thing muthuri ucio ari very understanding tondu riria murorire ri ni athiaga kimuthake na ri mundu wakwa hatiroka we ndu kindu kiria muthuri ucio anjirie gwika ri ndu ni wega gwika na thuri ya gatacio anjirie ithe ndwendete kuhura banya koguo weekend ri te undu ri kwa tuhure nawe banya and they do it na ne imagine ubo the mwangi ndu turera andu makahura banya nyumba ndu ndu turamira no ende mwega no ri that time tuonaga kiwana giki na kiwanga kigithaka no ni wona muthuri aingira ndu ini uyu nigetha teithie mwana uriku no yo wahikirio ni mundu mugima kumukira no mundu uria ndetekirie mutumia ndetekirie guka level yake nigetha mahote gukurana tondu andu riria makurania hamwe kuri mathina maingi muno mathiraga na atumia kumenyera kwaria na muno tiga atumia ona arume riu ri muthuri cia kinya nyomba ri ndu yarirwo ni mwana ni makinya kona no ni mwana na mwana eka gwate mwana hi ni kuhurwa hura gu ndu ni kuhurwa nigetha ko mwana uyu ndarahurirwo kwenda nake akionaga niguo kwagirire tondu ni mwana ri agakihurwa ke akimenya undu ta baba no kinya njathike mundu reike atona akuria ati tucoke ndera tupithia nini gatha tugicokeria twiria tiriri ni warega gucoka nyumba wina mwana ngongo na thafuni wa kumoko guguthia atia ni guthia ugu ni ukurekereria ume uthie na ndukana coke kana hihi ni ugugucoka kugia na ngusa ni hauja tafadhali ni ihwa ria wendo ni jitago akarura manyana twathi na mbere na kurunga maundu ma mici muno muno thafari iria ikoragwo ho ndigano itanatuika ya gukinya umite ha nigetha uge atiri ni ndano gacigana ni cigana umite ha nigetha utuike atiri ni muthuri wakwa ni twatigana nake nundu wa haro nundu wa maundu matiganite thafari no iha hari ndiaragiririo muno tukatugite ni muratiganire kana tiganai kana ni turatigana no tutienda kumenya details kana maundu maria mahanikite ungigakinya hau ni rugano rwa Esther na ruo ti no tugano na ngano nyingi twanaigua na tingano cia marefeta ni ngano ciekuo miturire ni itu na ginya tuciaranirwo nao ni maragerera thafari ni no ungika atia
haha wago inegatiriri ni wagiru gwetha gucaria murata omwe ungihota kuhingurira ngoro na mwaranirie ahota guguteithia ucio ni murata no ucarie mutarani mwaranirie nake aguteithie ucio ni mutarani no thio na kanitha usamani na mundu ngiguteithia kana hihi family kwa nyumu ciri gukire na mundu ngiguteithia ni ati ungika ituariri ugituari ugereti ati ni ati wikite kugeria nigetha ukinye hau koguo ikara mutamboine na ndumiri cia kunguhi unjikirie nenda ni cio kinyanirie cia Facebook ihua ria wendo kana inbox ako ina rugano ungera gucia na ithwe otoria Esther acia rugano rwake rutirwa ndigano undu wothe ugereirie kuma urerini waku wata ukorwo we niwe second wife ni wonetio thina kuria wahikiirio wahikirithirio wi wake kana mutumia wa mbere ukarehera thina ni mutumia wake kana ciana cia mutumia wa mbere kana cia mutumia wake maundu mara mothe mekekaga muci kana na muthuri wahikirie nyungu ichi igere na dikuga ni siorogi no ni nyungu igere maundu mari kuragerera to wahiki tuturehaga ni turehaga nginya arume koguo jikiria ndumereri yaku inbox na ni gukorwo ngicirora nie kana muharireria wa tafarire no katoi kuhurira thimuri ugitikire kuwe ni thatwaraniria rugathi haraihu turacokereria.